Githeka muno mwiroreri wa kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura uri nja kana thiini wa bururi woigwe gwamukirite muno thiini wa tabarire ino ya This Is Me, tabarire iria thiini wa kirathi tukoragwo tugithikiriria ng'ano na experiences cia andu matiganite kundu managerera na uria mahote gutuikania weru o wothe mangikorwo ni mageragira. Karibu sana, ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura. Muthenya wa umuthi tuikarite thi na mugeni umbire all the way kumana kuria Gitambuci kaunti-ini ya Nyandarua. Ni haha nigetha tukorwo tugithikiriria rugano rwake rwa moritu anagerera thiini wa ureri wa ciana ciake. Mugeni uria twi nake agwitwo Catherine Nduta. Catherine Nduta ni nyina wa ciana 11 na aranjira rugendo rwake rwa gucirera rutikoretwo rwi ruhuthu ni undu wa mathina maria akoretwo agicemania namo, na ni agututariria ni mariku maria makorirwo makimuthinikania kana magatuma agire muturire uyu bata akinya handu nginya hakwiikia rui, no Ngai akimuhe chance ingi ya gutura muoyo, na nikio ari haha atwire nginya uria ahotire kuhonokio kuma kuri thina ucio, na nigetha tukorwo tukimenya kiria arenda at the end of kuheana rugano rwake. Riu ri ngagikunyita ngenio ringi, ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura, na mbere ndaya ni gucokeria Sports View Hotel Kasarani ngatho nyingi muno ni undu wa gutwe handu ha gwikagira interviews, na ninguonagia mbica cia motungata matiganite maria makoragwo makiheana kuma hari iharo cia mohiki, motungata mega magia kuria gwa gukoma, ni kuri gym, ni kuri swimming pool, ni kuri parking nene, ni kuri security ya kuigana, na ningi no gukire car wash ati uhurukite uguo no hote guthambirio ngari yaku ni undu wohoro makiria na mbaci yao ire house cleaning yaku. Brico Homes Limited niyo kambuni iria ikoragwo yumagaritie kirathi gya Karo Kinyugo Mwaura, na ndiragwetera migunda ingi ndirakwirire o hindi ingi kuria mwena wa Nyahururu Nyonjoro. Tuna migunda ya 50 by 100 na ni kundu guthaka muno, kundu ungirima, ni kundu ungiaka, na ni kundu ungiiga ukamenya uria ungika nakuo in future. Na migunda iyo turamiendia na thogora wa 200,000 Kenya shillings. Utari na muigana ucio ndukahure ngoro tondu ni tugukuhe kanya wige deposit, waiga deposit na balance urihe thiini wa kahinda ka mieri 6. Brico Homes Limited ungitunyita na 0721 077 077. Ndekere tuingire thiini wa ndireti ya umuthi. Karibu sana Catherine. Asante. Na ni ngatho muno ni undu wa gwitikira kuma all the way kuma Gitambuci na guka guku Nairobi nigetha tukorwo tukiheana rugano rwaku. Ambiriria na kugeithia mwiroreri witu na ukimwire ritwa riaku oro ringi. Njitagwo Catherine Nduta, na gwitu ni Gitambuci. Gwitu ni Gitambuci kwambata na kumunanda. Okay. Gitambuci ni kwa wakureire Catherine kana ukureire ku? Acha Gitambuci ni kuhika. Kwa baba wa muthuri. Ukureire ku? Ngureire Kiambu. Githiga. Kundu gwitagwo Githiga. Okay. Na uciaritwo ri mwana wa kaigana Catherine? Gwitu njaritwo ndi mwana wa kana. Ni muthuri ugwitwo Muciri na Wairimu. Kuu nikuo ndaciarirwo. Tukirererwo na no kuo ndereirwo, tukirerwo ni cucu. Hihi mwarerirwo ni cucu wanyu niki Catherine? Twarerirwo ni cucu tondu mami ni ambiria gipasi, na ithuĩ twarĩ anini na gũkũ thĩ, ithuĩ twarerirwo ni cucu ithuerĩ, no aya nene marerirwo ni baba, na ni twarerirwo na muturire wina mathina maingi muno, tondu cucu ari wa kurimia, atua macani macio no mo turitua, tondu nirakorire nginya guka ari okuo. Uguo niwe watigagirwo ithuĩ, tondu niguo ithuĩ ni twemiagira, ni twaheagwo ca iria, niwe watuheaga irio, cucu nake agathi kibarua. Riu ni gwakinyire handu na tugicoka tugithie cukuru. Ni twarerirwo na mathina maingi muno. Okay. Koguo cucu niwe wa gutwara nginya kanitha, niwe wa guteithiriria kumenya maundu maingi muturire-ini? Ni cucu watumire menye maundu maingi nginya kanitha, tugitwarwo Kathoreki. Riu tugicoka riu twakineneha niguo riu tata nake atuoire sister ya mami agitutwara riu kanitha wa Furu. Okay, cucu niwe uguthomithitie na hihi aguthomithirie nginya ha? Cucu niwe watuthomithirie twina sister iyo yakwa nini, niwe watuthomithirie, agituthomithia nginya ngikinya standard 7. Kaitu gaitu ndui gatikinyire cigana tondu ni ndeherire mucii. Weherire mucii ugithie ku? Ngithie gucaria wira. Ni wonire wira uriku ona oma mucii? Wa nyumba. Wandikitwo wira wa nyumba? Wandikirwo ihinda rigana atia hindi iyo? Ndandikirwo mwaka umwe. Okay. After hau ugithie ku Catherine? After hau
tone ndakineneha sister yakwa akinjoya tugithi gwake okay haya sister akurigwa kuya guthi gwake wathie tu guikara nake kana wathie twathire tukikara nake tukarima tugekaga tu maundu uguo riu nginya riu twaikara muturire mwega na sister yakwa tugikara nginya haria riu twacemania na muthuri wakwa wacemania na muthuri uri kwa sister yaku sister yakwa twacemanirie na muthuri ucio wetagwo Kamau na tukihikania riu reke tungurie hanini tondu guku kirathi nturi tabarira ya How We Met tukoragwo tukiaririria uria mundu acemanirie na mwendwa wake na hii ni kiendire thiini wake uri okairitu kanini hinda-ini rĩu mwacemania na muthuri waku ri hindi iyo Kamau ri hihi ni kiwendire thiini wake ni ki gia kuguciriria hari we ni mbere biu ni ndonire mwega tondu mbere ni atigirite nginya Ngai niyo atumire nginya ndimwende tondu ni atigirite nginya Ngai ni ari mwega ni ari mwihorereri uguo okay na ndaturite ndirireirie kugia na muci wakwa okay na riu mwaikarania ri mwacoka mwarathimwo na ciana cigana Catherine riu twahikania ri twarathimirwo na mwana wa mbere 1998 ndagire mwana wakwa wa mbere na twatura na muthuri wakwa twatura twagia ciana tukigiaga ciana ni ndahanite o mami ndagiaga kugia no nginya ihinda-ini riri okay na mukoretwo riu kuma hindi wauma gwa sister yaku nirio mwathamire na muthuri guthie Gitambuci riu ndahika ri Nyahururu aikara Nyahururu gicagi kia Maina aikara gicagi kia Maina ri tucoka twithamira Buci okay riu kuu nikuo mukoretwo mugikara nginya umuthi uyu nikuo tukoretwo mugikara muturire uhana atia Catherine yani reke njuge wa mbere muthuri wakwa yani oka ni andigire agithie mawira riu gucaria mawira na guku Nairobi ni njikarite na muturire wina mathina maingi muno na muturire utangiendeka muturire wa mathina ma kugiika na kugiana na yani na kugiana na andu acio ndakorire ku andu a family aria wakorire ku aria ndakorire kuma family tukagiana makanjathiriria nginya maundu moru riu nginya hagikinya handu ngiaga bata wa gwitura githino tamba unjire atiriri Catherine ni mwathie na kuu Gitambuci muthuri we ni muraiguana no andu aria mari kuu tutiraigua nio mutaraiguana hindi o we kai ukuri undu urabatara kuma kurio kana ni wira uriku uraruta nigetha uhote gukorwo kirera twana twaku ni ndarutaga wira wa kibarua tondu he handu ndathiaga kurimia ndarimia riu getha riu nyonere ciana ciakwa kindu gia kumahe ndarimia karimia na ingiagire kurimia ciana icio ciakwa itingiarire tondu baba athire na kuu wira ukaga wira ugithuka na kuu na ndiui gitumi niki riu ri riu athie ri ambire agiuka tondu Ngai ni ateithite tukagia kagombe twagia kagombe akiendia riu nagi ni athie ri ni ngikira uguo ngirigwo riu thina wakwa gutura nginya ri na mathina maya no Ngai ni aheaga hinya na kanjira nyumiririe no ihinda ria kumiriria ri ni ria cungiririe nginya kwenda gukua tondu ni ndiaragia ndikiathire kwi mundu ndimuhe mathina makwa tondu ni ndakiraga ngori riu nguthie njuge mundu athiaga akandute nguo riu ngakira mathina macio makandia mutu mani makahinyiriria muno riu athie riu nona ni athie riu athie ni ngigikara uguo ndakira twana twakwa no ko matiakina muturire mwega tondu nderaga Ngai ungindeithia no nyende ciana ciakwa igaikara uria ni nyendaga ni ngiyumiriria ngira ciana ciakwa no cirahe hinya cikanjira mami ida ni rigakinya tuikare wega kai hindi o ciana ciaku iramenya ni uragiika ni iramenya pole sana pole ciana icio ikanyumiriria ikinjira mami Ngai ena ithui ni ngarigwo atiriri ni mundu ni yani
nima Ngai ni aturathimite ni endaga guturathima ngamana agoka akahurunja indo ni ndatua kurima ni ndiarimaga ndarima gugacoka ria tori kindu na mbegu ni gikira ngira Ngai urondeithia wakinya ni handu ruginya na andu aitura makona ni ukona ta marakumena tondu nginya ni uthinikire hindi o ciana ni irahota guthie thukuru marathomera mathomagira private kiria public ni magaga nginya fithi ya guthie cukuru tondu mahinda riu mathiaga makaingatwo mathi makaingatwo ni ngathi ngearia ringi cukuru ngera arimu ni ndekereria itu ciana ithome ni heguka mwarimu ungi muru akamaingata makangoro mucii kamera muti wikara guku thie nginya muthie cukuru muthome mwarimu na akamarekeri magathoma ni mathoma miaka iyo iri na thina muingi muno onokoro kinya ndiarikiti nginya ndiamarihagira nginya cukuru ira rigikinya kabuni kiria kamiti magikara thi makianjia kurania yani makanjia ku discuss uria mundu wothe wina thina gwituika ni njitagwo nyina Gathoni gwituika nyina Gathoni ena thina na ciana ciake no cio cionekaga bara magikara thi makiuga okoro tukwika uguo muciari uyu ri arihage o cukuru arihage o yani aguragire ciana oguo cukuru ni tukumuteithia ni makinya hau ri niguo kihinda kiu giukire niguo mabangite nigetha riu kiundu giki giuke gia guthi kuikia nginya na kuruwi ndio kiundu giu giukire gikihurunja maundu gituika nini ndagithii uguo ta ndariria atiriri Catherine ni wagweta uhoro wa kwiikia ruwi niwe wathire kwiikia ruwi gwathiite atia kwari muthenya toriku na ni atia gwakoretwo gwathie na mbere muthenya ucio nigetha meciria mauma guke na ciana ciaku ciariku ni ndekire uguo ni mwiroreri ni ndekire uguo kiro giukira ni ndambire kurio ni mutwe ukindia ngitwarwo thibitari wari ndatwarwo thibitari ngehwo kwari muthenya wa Sunday Monday niguo ndarwarire na tondu Sunday yo ni ndathiaga gutua nyeni ni ndiwe muthenya wa Sunday kana wa Jumatatu ni ndiathiaga nginya kanitha tondu riu mathina ni maingihire tondu ndaga guthie Sunday ciana ciakwa itiria ndathie uguo ndarwara Sunday niguo ndiathire kanitha ndiathire wira ngihurira muthuri wakwa thimu ni ndimwendete muno muthuri wakwa ndamurira thimu ngimwira atiriri ni ndwarire ndarwara njikiria mbia cia mutu tondu ndio ndathia wira ngoka ngariha cukuru ngoka ngariha ngurubu ndathia makurubu matumia ngariha ngurubu na no ni ndirio hindi iyo rithukuma mbia ta cigana kibaruini hindi iyo ndatua nyeni ndambite kuma uria wa 300 riu ndatuaga nyeni ndari buruka wa nyeni riu ndaya 500 macio ni morigania ngurubu morigania mutu wa ciana o wa muthenya tondu andu akirima riu gwakinya gugikinya riu gutie kati uguo riu ndahura muthuri wakwa thimu akiuga ndwarwo thibitari tondu onake ndari na mbia akihura mwanake wakwa wa keri wa gatatu second born third born akimwira tumira mamu wanyu thimu mbeca athie thibita tondu hinda niria kinyite nake akaga wira ugathie uguo akaga undu angika riu mwanake wakwa akihura mundu wa nduthi gitwarwo thibitari mwanake waku wira ari wira hindi ari aikaraga Thika ndatwarwo thibitari ri ni no ndawa ndaheiru kwari muthenya wa Monday Tuesday Monday yo noguo muthuri wakwa okire oka ndaigua ndina ruo runene muno ndaririkana muturia ndaturite naguo na akijira riu oka tondu nona nginya riu tondu wa mathina tondu ndarenda kurio uhoro wa maundu maria mathiite ri ihinda riu okire ena kiuru kiingi
Naigua ni akinya akinya okay ena kiuru kingi ndanjuririe uraigua atia ureka atia riu hau niho ndaiguire thina ruo nginya ukinya mutwe akiuga riu okire akiuka gikara gwi ciana na kuria sitting room ni ndina guku bedroom ni kometa tondu naigua ni ndwarire ndirokira ngagwa ndirokira ngagwa riu okari ni anyonire o rucini ngianjeru kwanjia kururumukia maundu maria mothe riu ni athire na mbia cia ng'ombe na andu ngigua ruo runene rwakinya nginya hakiri ngigua riu no ngurukire na ndawa ici no igua ni ndiranyua nicio cithukiri tondu no igua ndiranyua ndawa titamuri ni takiru uranyua ndawa na cikarehe maundu maingi kwari muthenya wa Tuesday Wednesday no igua ni twatinda Wednesday niliguo ndeciririe ni ndibati gutura muoyo ni kaba ingigikua jehere no igua ona kuria kwari tisho ona muthuri wakwa oka tondu kwagiragwo irio kwa sister ya muyitu wakwa ri kuria ahikite nikuo ru irio ngigua rwandehera thina tondu kuma riria ni athire ri ni ndire ndathi kwa muthoni wakwa kuhoya gia kuria ngigua ndina thina na ruo runene rutagitarika ndamuria ruo runo ndegucokia na tondu no igua ake ari ona marakara tondu ndikai kumuria gwathire atia ni ngiciria uhoro ucio ngiciria ndokira riu kwari Jumatano ndokira riumana na thini uguo ngikara na ngirugama hau nja tondu ni thamiri uhoro wanjirire we ndubati gutura ndaigua ni ndibati gutura muturire wa guku thi ndaigua kaba ingikua jehere riu ori manjuragia atiriri mami uraigua atia ni ndiahotaga kwaria tondu riu no thina wina ku ngoro niguo na ndatara mathina maria ndunganite namo kuma kuhika kuma guciarwo karibu kai muturire uturite nginya ku ningikira ngiuria ngira kai riu no gwatikarite nake hau hakiri kanjira njoe mai maya ndimucine na tondu ni ndimwendete njoe mai maya ndimucine ndai na cuka ndehotorete toyu kithi ngiuruta ngithi na hau thutha matiramenya mario haha nyumba kithi ngiuria ati ni kwenda ndiite ngaigua mugambo wa njira we na niguo witigirite gikuo ri ngicoka nyumba ni ngieterera akome twakoma nake hau torona tutiraraniria ndiraria ni hingirwo kanua twina twana twakwa hau kana ka muiritu wakwa na kana gakwa karia kanini tondu gatienda gukoma riu naria ngithi twakoma kana tuo ru twituothe ni ri ngikoria ni njikarite uguo ri ngigua mugambo wa maiguru yani kana kau gakiaririo ni Ngai gakinjira atiriri ukira uthi watue nyeni riu mwana ni oraria ni kubogotha ati ukira gatue nyeni ni ri ngirigwa atiriri mwana aranjira ngatue nyeni ngatue kuna ni ndirakua tondu niguo ni ndoririe ndeyuriri na ngoro ngikira no igua riu ni Thursday riu ni twarara riu ni Thursday yo ri gugikinya niguo riu ngunyitagwo ni njata na andu ngikira niho riu ndaikarite hau ngiciria uria riu nguthi gwika ngieterera riu makome ni Thursday riu utuku ngieterera makome ngigua muthuri ni angorota ni ona ndiari iratu na ni ndona gatari mahiga ndirathikerete iguru ndeciragia thi ndeikie rui rwari na hau runene ngeciria ngauga atiri riu ngwiciri kuthie ndijemanie na andu manjokithie na ndirenda ngue ndirenda ona mundu ngikohora ndirenda mundu niguo ni kwari ndaigua kwari thaa thita ni ndiamenyire to ni ndiari na tha ngimwera atiri riu ngukira hau ngucemania na andu uguo njoke manjokithie na ndirenda ngue ndiri na muturire ungi wa guku thi ni ngitera makome ni hakiri cianjirie njikuruke na hau kianda uguo ni ndonire tari kuoyo ndoirwo no ni ndonire ndetirie muiritu thimu toshi katoshi akimurika ngithina ku no ng'ombe ma oguo wa matiga ukindama murango no kihinga ndiahingire wa utigire uguo ko ni ndahingire matingianyonire
tondu noigua baba onwe wagurumukire nigetha oke orie muiritu mufamamu wanyu athina magikinjetha kio magikinjetha kuria makinjethire hakiri muiritu wakwa nwe waikurukie na kuurui akorire tari na tutari twari tunini na tosi hauthi na suka koguo wathirwe wathie tu uri wika uguo ona ndunagera njira iria utakwendaga gucemania na andu wathie wika ugiikia rui ngeikia rui riu hau niho ikamenyire gwathire atia kurutwo horo wa kurutwo rui no ndikuru ndaiguaga nja kiria utheri munene muno ndikuru rui na njata ciikurukaga uguo na andu mahuraga ndarama yani ni maundu maingi ndonire kuru rui ni rui ruriku ruru ni karui kana hau kamukuru kana hau kari na mai riu ndetagire ndoragia ona ndingiba ndoragia ati kai gutangiura mbura nene iguthereria mai nigetha riu hote guthie no wacokire guka gukuruta ukiigua weiguire thutha wa ihinda rigana atia kwari Thursday utuku ukiigua ri no uyu wokire agikugira na wacokire gutwarwo kumamenya wi hau ni ri ndirui ni ndaiguire tari mugambo ndaiguire ngigua muthuri wakwa ugatiriri nyina wa Gathoni haha yuyu meri na acio ene andu aku yuyu ni hau niho nderigirwo ndiamenyire ngirutwo ndiamenyire ngitwarwo thibitari riu ndamenyire ngiuka yani ndoka yani ndi thibitari hakiri cioka yani uguo gwathi ndekoreire ngiurio ngiuga atiriri ukarwe muthuri wakwa uguo niguo kiugo kia mwisho ndariri waumire thibitari thutha wa ihinda rigana atia hau niho itamenyire tondu nitagukia gwakiaga o muthenya ucio nirio waumire thibitari ndiakomire muthenya ungi niguo ndarokirio thibitari ngitwarwo Karau counseling gicoka riu gicoka ngireho Catherine ciana ciaku ciigua hau niho urito wa meciria ugugukinyitie ri wina ciana nene wanjira ona no uko wa mbere na miaka ta 27 cikuga atia ni undu wa uhoro uyu ciamakire muno muno tondu ni ciaririre ona ni kuri waguire tondu ni ari warutaga wira Thika tondu ahurirwo thimu ni kugwaguire akirigwo ucio mwanake waku that born ungi wa gatano umuthi undu ucio ni uturaga urumuka thiini wao ni mamakaga tondu ona ukirite ni igua mwana akiaria ona riki ta ingithi ta ngurakara ukona mwana ucio ni acoka kundu kungi kuraihu muno akaririkana kiundu kirionire hindi no watwaro counseling na guku Karau ri wamera thina niki hasa muthuri waku ni atwika involved hari uhoro uyu sister ciaku ri ni mamenya uhoro uyu hasa thina wamerire wariki wona waririo ni wahotire kumukania na ugema ndiahotire tondu riu kwimire maundu maingi tondu rona riu mundu egutigwo kwirikaga maundu maingi riu ri ni ndari na nginya muthuku nginya mutwe ndiamenya uria nginya ndiraria sister ciaku kwi mundu wa makinyirie riboti uria guikaire sister yakwa sister yakwa ni muthuri wakwa ni ahurire thimu akimera uria kwahana muthenya uyu ungi Friday ni macokire magiuka riu ndauma Karau kwari Friday gikwati gugithie ni mokire tata sister ya mami na sister yakwa iyo icokete uria okay na riu ngoria atiriri Catherine nginyagia haha turiri ni ngukuragia kuri uri na uria ciana ciaku ihana na uria kihiko giaku gikaire maundu mahana atia Catherine ni kihiko giaku gitikoretwo gikiega tondu ciana nacio ndinacio Ngai ni andathimite na ciana no kihiko giaku na ndimarerete ona mathina nginya riu nginya ona umuthi uyu ndimarerete ona mathina nginya kugimara kwao no kwa mathina tondu ona nginya tariu mundu athi kwinyitirira kawira ciana ciakwa citinyitagira wira cikaraga uguo ndoite na kigiginyano kinene muno nacio kihiko giaku auga ti kiega niki Catherine ndigwa kihiko giakwa ni mathina ukona mathina ni maingihire ukona riu ukona nginya ta ni muratigana nginya na muthuri nigetha ni undu wa mathina maya uria maingihire ukona ta tararuta wira mwana uria munini ihinda-ini riri aigana atia na nu uramarihira githomo ihinda-ini riri
ihinda rĩrĩ mwana ũrĩa mũnini wakwa ena mĩaka 4. Okay. Na wĩna igana ona mathiaga thukuru no marĩhagĩra gĩthomo na mabataro mao ma o mũthenya? Rĩu rĩ kahinda gaka ndiramenya tondũ rĩu me Bushi maikaraga Bushi ndiramenya nũ ũramarĩhĩra cukuru. Okay, Catherine, ta njĩra atĩrĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ wanjĩra ũgĩtigĩte ciana ciaku na kũrĩa Bushi, no we ũraikara kũ? Situation kana mĩikarĩre yanyu ĩhana atĩa we na ciana ciaku? Nĩ ũrĩ mũciĩ hasa handũ rĩu ũngĩhota gũkorwo ũkiuga atĩ nĩho ũgũthiĩ wĩcokanĩrĩre na ciana ciaku? Aca niĩ ndirĩ handũ ha ingĩikara tondũ kũrĩa tũikaraga nĩ kwene, tondũ kũu nĩ kwa cũcũ, kwa magu, kwa guka, rĩu nĩkuo gũkoragwo na mbara nene mũno. Kwa guka wa mũthuri? Kwa guka, kwa cũcũ, kwa guka wa mũthuri, no guka ndarĩho nĩ cũcũ warĩho no nĩ agĩkuire. Rĩu kũu mũgũnda ũcio nĩ ũkoragwo wĩna mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona kwĩ hĩndĩ ĩrakinyire ciana cia mũndũ ũcio, andũ a kũu maranjia kuga atĩ gĩtama nĩ kĩaga kũiganĩra ũrĩa marendaga, tondũ mendaga twehere nĩgetha mahote gũikara mũgũnda ũcio. Rĩu niĩ ndikoragwo na handũ ha gũikara, gũtirĩ handũ atĩ tũngiuga nĩ haitũ. Okay. Na thutha wa ũhoro ũyũ wothe tondũ nĩ ũgũtwegweteire kũndũ watwarĩtwo counselling kana kwarĩrio, ihinda-inĩ rĩrĩ no ũrathiĩ na mbere na gũcaria motungata ma motaro kana no wende? Niĩ no nyende gũtarwo. Okay. Nĩkĩ ũrona kĩngĩteithĩrĩria mũtũrĩre waku kwagĩrĩra? Niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ nyendaga ũrĩa nyendaga kũiga ciana ciakwa rĩ, nĩ njiguaga ndĩna tha ta rĩu rĩ, niĩ nĩ makaga ta rĩu mwana nĩ arona kwa ng'ania kũhana, kwa ng'ania mekaga, ciana cia ng'ania nĩ ciĩkĩraga wega, nĩ theru, nĩ njega, mwana ũcio nĩ acokagia. Niĩ nĩ nyendaga kĩrathi kĩrĩa mwana wakwa ingĩenda kũiga mwana kĩrathi gĩakwa, yani kĩrathi kĩrĩa ingĩenda kũiga mwana nakĩo rĩ, nĩ mwana ũcio atũre akeneire mũtũrĩre wake, atũre akeneire mũtũrĩre, yani mahinda make atũre amakenereire na matũre me ma gĩkeno na matũre me ma thayũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrona ũngĩhotithia ciana icio gũikara ũguo Catherine? Merirĩria maku mangĩkinyanĩrio nĩkĩ? Niĩ mũtũrĩre wakwa rĩ, niĩ nyonaga korwo Ngai andeithia nyone ũndũ ingĩrũgamia na ciana ciakwa, ũhoro wa wĩra ũguo, niĩ no njokerie Ngai wakwa ngatho, nĩgetha hote kũrera ciana ciakwa, itikanae kũria mami atũrĩte mũtũrĩre ũhana atĩa, no kĩambĩrĩria rĩ, kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩruo gũkĩra kĩrĩkĩrĩro. Nĩ wĩra ta ũrĩkũ Catherine we wĩrirĩirie kana ũyũ ũngĩhota kũruta nakĩo ũgũteithie kũrera ciana ciaku? Niĩ wĩra ũrĩa ngoragwo niĩ ndĩrirĩirie nĩ ũhoro wa biacara. Biacara ta kĩ? Okorwo nĩ ta green grocer kana cereal ũguo, nĩ ngoragwo ngeneirie ũguo. Okay. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mwĩroreri witũ, no tũgĩcoka na thutha oro hanini, hau wakorwo ukiuga ciana irĩ na kũrĩa Gĩtambuci, nĩ mwaragia nacio, baba warĩ nacio kana nĩ aragia nacio nake, kana situation ĩhana atĩa? Baba wao nĩ aragia nacio na nĩ amatũmagĩra rĩngĩ nginya mũtu, no niĩ nĩ twaragia nacio. Okay. So sister yaku nĩwe wakũgĩrire kuma na kũu Gĩtambuci nĩgetha ũke ũũ? Nĩwe wangĩrire tondũ ahũrĩra ngĩmwĩra mathĩna marĩa ndĩ namo, nawe nĩ akĩiguĩte na nĩoĩ mũtũrĩre wakwa naguo ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ, akĩngĩra, nĩwe wanĩokoire na kũu. Ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmũcokerie, ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga igũrũ rĩake. Njiguaga ndĩmwendete mũno tondũ nĩwe watũmire nginya hau nginyĩte nginye, tondũ nĩona nĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ira nĩ mũthenya ũngĩ ndĩramwĩraga niĩ tiga we wangĩrire niĩ ndingĩrĩ ho. Pole sana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgereire Catherine, na ngwĩrire kuma kĩambĩrĩria rĩrĩ no itu na no rĩhĩtũka ĩtiguo, na wa bata makĩria mũno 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 nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ ĩtiguo. Ngai akũhete maũndũ macio merĩ nĩ gũkuonia atĩ rũciũ rwaku no rũnene ĩtiguo, harĩ ona rũciũ rwa kwambĩrĩria rĩngĩ na rwa kũgeria maũndũ marĩa mothe ũngĩhota, na nginya kũrera ciana icio wauga atĩ nĩ wĩriragĩria kuona magĩikara wega na ũkĩhota gũtũngania mabataro mao, na ningĩ wauga na kĩhiko gĩaku no wende gĩkorwo gĩgĩcokanwo ĩtiguo. Mũthuri waku nĩ mwaranagĩria?
kuma rä ndoimire rä rä ahanie tarä yani onire tarä kura ndora no rä u sister yakwa nä gå tharaga rä u atua kå hå ra ahå ragä rwo ciana thimå no wauga no mwendete niä ndä mwendete na ndångĩenda ona mũtiganwo mumanwo aca okay rĩu rĩ Catherine nĩ tũgũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩbatara na ũmũnengere namba yaku ya thimũ ĩtiguo ũkũmũna yaku kana sister yaku wĩna yaku ndĩna yakwa haya nĩ ũkũmũnengera arĩria mwĩroreri witũ ũmwĩre nĩ aigua rũgano rwaku na wĩ haha tondũ no wende ũteithio wa gũkorwo ũkĩhota kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ waku na tugaga thikũ ici kaba kwĩyaria mũndũ akauga thĩna wake wahota gũkora Ngai nĩ agũtũmĩire mũndũ ũngĩhota gũkũnyita guoko nĩgetha ũhote gũtwarithia mũtũrĩre waku na mbere rĩu kĩarĩria mwĩroreri witũ niĩ hakwa mwĩroreri niĩ nĩ ndũrĩte na mathĩna maingĩ mũno no nyende ihinda Ngai akorwo Ngai nĩ agũkinyithanĩria ihinda rĩkinye mũtũrĩre wakwa wĩikare wĩ mwega na mũtũrĩre wakwa ũkorwo ũtarĩ wa mathĩna na magiĩko maingĩ no nyende gũtũra mũtũrĩre wa gĩkeno na wa thayũ na mũciĩ wakwa ũtũre wĩ kĩrorerwa nĩkĩo nĩ ndĩrauga Ngai amũteithie tũmũndeithĩrĩrie okay nĩ ũkũmanengera namba ciaku cia thimũ namba yakwa ya thimũ ya Safaricom nĩ 0112 42 26 39 nĩcokere 0112 42 26 39 okay nĩ ngatho mũno Catherine nĩ ũndũ wa gũcea rũgano rwaku na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra tondũ kaingĩ andũ nĩ marakorwo makĩhotoma meciria na makaremwo nĩ kwĩyaria andũ makamenya ũhoro wa mũndũ ũcio rĩrĩa gũthũkire no twakena tondũ we nĩ ũhotete kũmenya thĩna nĩ ũrĩkũ na ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithĩka kuma gwa kĩrathi ithuĩ tũgakwendekithĩria maũndũ mega na tũkahoya atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcokanwo na ciana ciaku na mũthuri waku na mũno makĩria wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria na tũkahoya maũndũ mega marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũngĩkagĩrĩra tũgacoka haha twĩre andũ nĩ thengio ĩtiguo nĩguo asante sana he kaũndũ ũngĩenda kuga ndakũhingĩrĩria niĩ rĩ nguaga ciana ciakwa nĩ ikwenda ithome twĩ hamwe nacio nĩgetha sikona mũtũrĩre ũngĩ mwerũ ĩto nĩ watũtarĩria wĩna moritũ ma gũkorwo ũkĩmarĩhĩra bithi kũrĩ marĩ college kana secondary gũtirĩ no rĩu junior na high 6 na 7 na 3 na rĩu kau ke natharĩ okay acio angĩ nĩ anene nĩ marĩkĩtie acio rĩu nĩ anene matithoma nĩ marĩkirie okay nĩ ngatho mũno Catherine nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka na ũgĩcoka na kũrĩa mawingu ũcoke na ũgĩe na rũgendo rwega ĩtiguo nĩ ngatho mũno tũcokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa Catherine gwĩtĩkĩra gũka na akaranĩria na ithuĩ nĩ twanyita ibata rĩake na kaingĩ nĩ tuonaga ta rĩu nenda-inĩ rĩrĩa gwakinya handũ mũndũ nĩ akorwo agĩthinĩkanio nĩ maũndũ make rĩrĩa gũthũkire nĩo tugaga kaba angĩaririe no rĩrĩa aria rĩmwe nĩ tuonaga andũ makĩhũrwo mbara kana makaga ũteithio no reke twĩke gĩko kĩrĩa tugaga tũkoragwo tũgĩka atĩa tũgĩteithĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũgũkorwo hihi nĩ wanyita rũgano rwa Catherine na ũrĩa rũikaire na ũreri wa ciana ciake na ũrĩa mbara ĩno ya meciria yanamũrehera maũndũ maingĩ maritũ nĩ tũngĩkũria angĩkorwo wĩna ũteithio ũngĩkorwo ũgĩkinyĩria Catherine kũhĩtũkĩra namba ĩyo yake ya thimũ akorwo akĩneana na Ngai nĩ agũkũrathima na akuongerere ingĩ nyingĩ so from kĩrathi ona ithuĩ tũkamwendekithĩria maũndũ mega na no tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na situation yake na maũndũ make ũrĩa magũkorwo maikaire rĩtwa rĩakwa nĩ Carol Kĩnyugo Mwaũra reke tũcokerie ngatho mũkawa wa Sports View Kasarani nĩ gũtũheaga handũ ha gũtabania interview citũ namba ciao cia thimũ irĩ hau screen-inĩ yaku nĩ ũndũ wa maũndũ mothe kana motungata matiganĩte ũngĩkorwo ũkĩbatara thĩinĩ wa hoteli ta ground cia gwĩka mohiki ta kũndũ ũngĩũka kũrarĩrĩra kana kũndũ mũngĩkorwo na conference mũngĩkorwo mũkĩenda gũtabania mĩcemanio yanyu ĩtiganĩte kana ũngĩenda gũthoma gũtubĩra gũkũ nĩ marĩ instructor gym nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera wellness itũ maũndũ macio mothe nĩ ũkũmakora thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na
kambuni ya Brico Homes Limited niyo yumagaritie kirathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura ndirĩgũtigithia mĩgũnda ĩrĩa ya Nyahururu tondũ ndingĩenda ũhĩtũkwo nĩ project ĩyo ĩrĩa tũrendia na thogora wa 200,000 Kenya shillings. Ũtarĩ nacio no wĩigithie deposit ya ciringi 50,000 nayo balance ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaura.